atiriri wige wa mahutire kana wige wa riria kihurite mahutire ni kuga ni ukuruta nyanya nyingi asa nyanya nyingi yonekaga ndionekaga ni undu wa mahuti yonekaga ni undu wa muciarire wige wa nyanya ni muciarire mo ni muciarire wayo uri ni muciarire uri wayo igukoro ihana kogo ndikae gukora nyanya atiri wi na mahuti mai ngindi menyeri wi no igaciara aihurie mahuti u asa nyanya ni mwikirire ni ti mahuti maingi ni muciarire ikuo ho ithu thwa ihinda ririku wona ni ananuka ni agwa ina matunda ni igire matunda na ni ritohire yes ikagwa riu goko kanyita kanyamu ka ho akau karagwa ugakohania na muti miti ndu tukuruta ku tondu ino ndirona tari investment nyene muno tumiti tutu turutaga na guku Murang'a kwa andu aria makuragia riu ukathi ukaingira ku ukagura ukagura kamuti kamuciringi ithano tariu getina giki kina mitina mitina ngamiohania ngathondeka ka pyramid kanyitana yes riu mitino ena niko egatuika farm yes riu getina giki ugo ukukiohania na mitina tatutaririe atiriri mai maku uheyaga na njireriku na mai maku source ya moniki okay mai maku adutaga river kiwe na gitiaga mai ni maingi okay na ngahuthira nyoka ya guka nginya guku nyoka ithatu nyoka ni muferethi wa fiti igana rimwe ni uita nyoka mita igana rimwe njikiraga faro irrigation nyanya yaku uri ikurite turone ina matunda maingi muno hihi ni experience ya kindu gitagwo flower bush kana guitika kwa mahua thutha ukuru ni yaciara nyanya ino ni irikagia na matunda yambagiriria na matunda na ikarikia na matunda tondu ona nyanya ino uguo rona guku uguo ina matunda na ni matunda matungu koguo nawe wi murimi wewe na benefit tondu na ni uratua matunda manini makaiura ithanduku wow. Ukagia besa niguo ugakoro wewe mbere uhoro wigie nyanya muciarire wayo uritu wayo ginya munene uria igana size na kindu gitagwo cluster kana haria cinyitiriirie uguo nyina wayo tatutaririe nyanya ino ya hamu ni wafuanuri ungiuge hana ati cluster imwe irutaga nyanya mugwanja ginya kenda niguo no ngitara tena uguo ina kenda niguo ino ingi ina nyanya mugwanja iria ingi nyonaga ikiruta ithathatu mugwanja na othitirutaga ta hamu ni F1 na igutunguia yothe cluster yothe roka in the same size iria ithi na iguru ndungihota kugeno iguru na iria ithi tondu ciothe ciukite ciganainie east west seeds thank you muno guturehera nyanya iratuma murimi akorwe gicimairo ati ginya githie bengi matamenya ni aracimairo riu urakirima nyanya ngiri tamenya ndukahengicwo ikimera giki kingi wathie kuria ndukaini umere gutire nyanya ngi ndirenda oire thondeketwo akuru kuma east west seed na ni weretwo harmony F1 na wariganirwo harmony ukaririkana kihagi challenge nene muno iri ikoragwo kuo hindi ya turugi tutambi na mirimu ni iri kwikorwo gukugia ni higo ya tutambi yes na tugunyo for now riu turugi turaturagia andu ni tuta absoluta tuta absoluta nyanya yo ni tugunyo tu ni turathini arimi muno tara mwingi ni mokaga mugunda makanjira dawa ya tutia ni no ino riu wagerie ciothe na tondu na ndi na capability ya kugeria dawa mitheba meingi imwe ngona ni ya hura tatu tariri muthenyo muthe thini wa mugunda wa miringo ni kigiuthia na mbere mugundo uyu wako muthe ni gutua ndiratua nyanya na ni kwendia ndiredia nyanya ciothe ituetwo ni atumia ihare barabara niguo na ni cio jetereire riu muguri oke akue kuma kwambiriria gutua nginya kurikia no utue matua 30 na no umitue mieri 2 na nuthu kuma itua ria gatano nginya 10 na 15 hau ni ho mundu akoragwa ki agicokeria matua make niguo na mahia make ike mwe tukuruta ireti ta cigana ni ugutua mathanduku kuma 300 na ni mathanduku maria mekiragwo nginya nayo kaigua yes hii ni ukuruta mathanduku 300 tondu nyanya ino ikoragwo ciarite ikeninira tatutaririe ni challenge iriku uhotete kugerera we wita murimi goko andu aya matuguragira maregire kugurana makiro riu koro no metikire gutuguragira na kiro koro thirikari no ithie imenye uri ngitu ingithondeka thoko ya nyanya iguragwo na kiro niguo murimi ni ateithika na nyanya ino hamu ni F1 ungitara na kiro nyanya ithatu ina kiro imwe na nuthu nyanya ndongu imwe ithatu tu ni ugutua kiro imwe na nuthu tatutaririe atiriri guku kiri nyaga county kana mungenyitana mwitarimia nyanya ni undu ungihota kumuteithia kana gumutwara na mbere mungianjia guthondekaga nyanya kana tomato paste riu rikorwo riri ngikorwo riri ciria rega tondu tutingikorwo na kindu kirateyo thiini wa mugunda murimi ari makiri giothe kirauma nyanya gatho imwakendia iri ngi gatwara wa carbon niguo na wacio magatukuira nyanya iyothe ungienda kumera ati aria mararima na aria nginya hihi mareciria kuingia thiini wa urimi bururi wa Kenya tukwenda twicirie rita ria keri mbeu njithi icirie rita ria keri imenye atiriri guku no nginya uimbike tiri
Rĩu ona wa uthondeka ni ukuruta kindu kiega. Nigetha ona ri ndire uga ukomera ndugakorwo na kiuria gya kwiuria atiriri. Nikite ri urangomera. Ni undu wa ugariurire okuigana. Ah, ndukongerere undu ngi. Gitu ndengere namba ya thimu ni undu wa mundu ukenda kwaraniria nawe. Namba yako ya thimu ni 0721 wonderful 268 280. Jitago Miringo Joseph. Makinya hamaku moririe Miringo. Moke ka ngai Kirinyaga County. Handu hetago ka ngai kibukure. Na riu ri hatiri undu tanganja. Riu ndu ni twarikia. Na twikurikia thiko ndu ngi. Riu ndi atuthi tuone nyanya. Hari atigareere. Nigetha ona ngi kinyu ngina igirika ithatu cia guthie ngiruma goguo. Kanyanya no ngunengere no rakini ndu ki ni ukukirita kindu ki. Finished product ya mundu gwitwo Miringo iria gukorwo igithie thoko uka tuthie isi ciothe ciumite kuria no ni hamone muri wa jamba muri oka ne bio bio no wira ah si jagura igucagura he bona Miringo wira waku ni mwira mwega no kinyire yo hau na wende guthomithia andu nigetha makiuhige na nigetha andu twikorwo injega riu ingekiuga ati atiga Harmony F1 ethie na mbere thoko na ingire thoko niguo nigetha andu makige mbeca asante sana na nitwoke na muno ithio kuma tabari ya mugambo wa murimiri ona gutunyita ugeni kuma guku kangai thank you muno no rathimwo muno nima itigwo ni riu to gutwaria kanyamu kanini karehe Sojo Asante sana ni dakena. Nima. Arathimwo muno bona Miringo. Asante sana mwite Joseph Miringo. Na tukachokia gatho cia mwanya wetu akorwo turi onawe kumariria twambirie tafarira. Onginyagia riu hinda ria kinya ria kuga twiriganu. Maingiri ni maria twarikia guthoma. Tukachokia gatho citu cia mwanya kuri East West Seed ni gutunengera ihinda riao na gutwitikiria ati twarie uhoro wigie nyanya no igwitwo Harmony F1 kuma guku mwena wa Kangai ngai wa mu akurathime tabarira ni ria wendete mugambo wa murimi kuma gukureke tuge hamwe twaririe riu atiri undu tanganja nderone bwana Miringo nyongerere no riu nyanya no ria idituri ona ingienda kuongerera hatiri kindu ingiongere we jikirie ihaigire ikirie haigire awe nawe si aku we ni oike tuceke muno ikia tuli tuli Ika tuli tuli to, asante sana kamu iso, na kamu iso, asante sana. Natwali ni ane dainoka. Thank you very much.